Kiria kiambirite gwitĩka mbuya mũikari ũmwe mwena wa Kariciũngũ rĩu makĩte nyũmba 27 mwena wa Kĩharũ. Tũraikaraga nyũmba ĩno ya ndoro twatanahĩrwo tũgĩaka kangĩ ka mabati na twĩna ciana nene irathoma. Ona nĩ harakinyaga handũ rĩu ngahengere o mwana iburi rĩake nehumbĩre na ĩrarĩ na marima maingĩ mũno. Nyũmba ĩno nĩ tũrarĩ na wasiwasi mũno tondũ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ na twana tũnini, nĩ ĩrĩ na twana twa primary grade 4 na grade 2. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũreciragia ũhoro wa ciana ici tũtirakomaga, especially hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura. Ũngĩrora nyũmba ĩno ĩgitĩtwo na maratathi magitĩte gũkũ igũrũ, ũtukũ gwakinya ona ũngĩrahĩtũkĩire haha nĩ ũraigua makĩra na thiathiĩra nĩ ndĩraurĩrwo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrakirĩte tũgeciria ũguo nĩ tũrageragia kwĩyũria nĩ atĩa. Wamatangĩkio mũbango ũyũ ũtanyĩte kũmbatĩria mĩikarĩre ya aikari ũndũ ũmwe na kwagĩria gĩthomo gĩa ciana kuma bamĩrĩ ici. Tũgĩthiĩ mũciĩ kwa ciana icio ciarĩ na ihoru mũno, na rĩrĩa twakinyire kũu tũgĩkora nyũmba ĩyo nĩ ĩrenda gwakwo nyũmba ĩngĩ. Mĩaka 5 mĩthiru tũkĩanjĩrĩria na nĩ twahotire gwakĩra bamĩrĩ ĩyo nyũmba kũrĩa Kariciũngũ, na nyũmba ĩyo ĩkĩhingũra project ĩrĩa tũreta nyumba mashinani. Nyumba mashinani twanjirie Kĩharũ na rĩu nĩ twakĩte nyũmba makĩria wa 27 27 houses. No kuo ciana irathomera, no kuo tũrakomaga, no kuo tũrarugagĩra. Ndaikarĩte ndageria gwaka nyũmba, nĩnjakĩte nyũmba 2 ikĩmomokaga, o ndaka ikamomoka. Rĩu nĩ twagĩkinyire handũ tũgĩkĩa na ihinda rĩu rĩa kũhinyĩrĩrĩka nginya rĩu tũkirigwo nĩ atĩa. Niĩ ndĩ mũthuri, ndĩ na bamĩrĩ, ndĩ na ciana 4, no nyũmba ĩrĩa tũikaraga nĩ yatũkundereire mũno. Nĩ ũndũ ũcio nginya ona ha gũikara hatiarĩ tũikaragĩra gĩtanda. Gũikaraga ũguo, ndirĩ gĩtanda kĩega, ndirĩ gĩtĩ kĩega, thaburia njega ndirĩ, no kĩrĩa ndona na ndĩ mũndũ wa kĩbarũa, thũkũma 300 nocio ndĩragayanagia ũguo, ngamagũra kabuku, karamu, ũguo tũmaũndũ ta tũu ũguo, na no guoko kũmwe, na mũtumia arakĩrĩ mũritũ, ndirĩ kagombe, ndirĩ kabũri, ndirĩ kagũkũ, rĩu ngaikara o ũguo. Jane Wambui ũrĩa wanagunĩka kuma kwĩ mũbango ũyũ nĩ aroria aikari gwĩciria na gũteithia arĩa matehotete o harĩa hanini mangĩhota. Nĩ ngũhoya community kana andũ a itũra makanyitanagĩrĩra na wendo mũingĩ rĩrĩa mona ũmwe wao magoka hamwe gũtakũmakania ũkũruta kĩ kana kĩ, ũnyitĩte itemi ũgoka ũkanyitanĩra na mũciĩ ũcio, nĩ ikinya inene na nĩrĩheanaga hinya ona gũkũria mũciĩ. Gwaka nyũmba ici rĩngĩ ta rĩu he mũciĩ na harĩa Koimbe wĩtagwo South Africa na kũrĩa Kĩanda Mũkũngaĩ, na kũndũ ta kũu rĩrĩa twathire gwaka twakorire ciana cirĩtwo nĩ ndutu, no tondũ nĩ twathimindire nyũmba ĩyo tũgĩthiminde na tũgĩaka wega, mũciĩ ũcio ndutu igĩthira na ciana icio cigĩkorwo ci njũgĩ mũno. Ta rĩu ona mũirĩtu ũrĩa twakorete kuwe mũnini thaa ici arathire college. Oho thirikari nĩ ũrĩtio kũgũithia thogora wa indo cia mĩako ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria arĩa matehotete. Twakaga kĩndũ nyũmba ya kuma 800,000 na mirioni 1, bedroom 2, bedroom 3, kũringana na ũrĩa ũigana wa bamĩrĩ. Nyũmba ici ũngĩrora nĩ nyũmba cia kĩrĩu, nĩ nyũmba cia ihiga, na nĩ tũgeragia mũno gwaka nyũmba njega ĩrĩa nginya ciana icio nĩ igoka gũteithĩka. Na rĩu ndĩrakena mũno, nĩ ndĩrakenera Ngai na ngera Wamatangi athiĩ na mbere, na nĩ ndakena mũno. Harĩ na Kameme TV kuma Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Alfred Kĩnuthia wa Maina.